Kiuria kia wathire ku no githiete na mbere gucokio ni aria makoretwo makiurio mathire ku ni endwa ao na aria monekana makarehe gikeno micine yao. Ona domwe makionekanaga micii mingi no maithori ma kurigwo kwao gugakinyirirwo ni tabarira ya wathire ku eigire mundu wao onekane. Mwana waku ni mwaku uria othe agikorwo atarie na ndungia mwana wene utwene waku ona ko ndaciarite wiki ni wako na ndikiugore ona ngenaga muno twinake gukumuzinge muono uguo. Umuthi turoria Michael Mwangi athire ku hari twita Guruse Nyambura wa Muceru guku ni kahuhia sublocation ya Kirogo na riu mukite ni undu wa Michael ni undu wa kura gwake tureka ni tugukimuona ni baba no ndimwitire baba tondu niwe tutuaga guku tondu tagwakwa rokaga maita maingi muno mucie ndandikindwa ngitika kuka tumuingate akiri mwana witu. Mwanake uyu ndirataririo ni akoretwo na thina wa meciria hihi undu uria ungikorwo wacungiriirie kura gwake. Michael ngimuciarire mwana mugi na mwana mwega fiu mwana wari mugi fiu na ginya makiri ciake ciari fiu ona dio ngimwega na tondu ari mugi ginya meciria ginya ciiga ciake ni uko ni mundu wakuraga mukurira wa mwana mwega fiu no hindi wakinya miaka 6 wa ndamutwarite thukuru tamu ya mbere igiuka uka ya keri hau ni wanyitikiire kurwara akiambiriria kurira anyito ni kurira akarira fiu anyita ni kuritheka agatheka hata kunyita nyumba tenu athiruki agithekaga yothe ni ndonye mwana wakwa ni murwaru gicoka ngiona wendo uri ari naguo na ciana cia ndari na ciana cia kwa cia matha igiri cia nyini hindi iyo ni cikaragia ngiona wendo uri ari naguo na uri ngiona wendo ni uthirire wande na bata na mwana ngona na makinyagira uko na mwana ni agira kare yari ngiona undu cio ni uthirire ndamwariria nyukuya ni araria ndamutuya ngiona fiuti mwega niguo ndamutwarire ha Kirogo thibitari ndatayaniria ringi heo marua thikimuranga jenuru kuna kuo ngithie kunya agithonda thonde koguo ni athonda thonde kuno ndi wega wake wonekire niguo ndacokire agitumwo Nairobi agitoro Mathare gwituka tu wa Mathare agitucoke Kenyatta thibitari agiriu ku ngiheo kliniki ni ndathire kliniki Nairobi Kenyatta mieri 7 thutha wa guthi niguo ndetirwo ni ndagitari wari muwebu ni ndirikanaga akinjira mwana tuthimite maundu make mothe no timurwaru ngiro na ndawa icio uraheya tondu athiaga akacenjerio ndawa ngaheo ici anywa ndawa gakiga gaita mata iyo ni uko ni guthukara thuka andu hakwagira niguo cio wanjirie thutha wa mieri 7 thiaga ku akinjira ndakaheo ndawa na iriku cia murimu so no warwarire murimu ungi na ngiro na ia ndaheyagwo ndicike kioro ndite riu ni Michael wakwa ngiikara na akiugu ngiro timurwaru tondu mageretie maundu mothe makora timurwaru riu ni ngikana Michael wakwa na ndikana mutwari thibitari ndu wa murimu ucio uguo ti murimu wa gutuika ati ni kurwara arwarite orire atena hihi ni ari ora ringi etagwo Michael Mwangi orire mweri wa 3 na kumagia hindi iyo asomukira muthenya wa juma ni ndirikanaga tondu ono kanyumba kwari kiroko ndari riko enjari ngiona ni arathia ngona te guthie ngimwira Michael katunywe cai agiuka aikari gitikira ndaikarire niko ikarire tuikarania nake ngimwikira cai akinywa kunywa cai ri akiuma nja ndamuoneire haria kiambata kuma muthenya ucio wari wa Friday ndiacoke kwamuona ringi no thiko nini ugo kuma hindi orire ri ni ndaiguaga ni aronwo ndoria ngiba ni aronwo kuna ngigicia no uri athiaga na gacoka tondu mbere ya ore fiu ni orite ni athite ciume ici igiri no ndoria ngiba no aronwo iria ici no ni acokira giuka hindi iyo riu riri aracomukira rimwe riega ndie ndacoka kumuona wa mwari ni akukwariria na kwenda ngigukirira toto nginya kwaririe kindu ngimugeria nake fiu kwa sariria ena roho mwega ni mugutereta na ketha mundu mugima no riria anyito ni kiroho kiu kiuru una ni gutheka no mwita ndatike na ndakuigue
ukona ndarigua riu rindio na roho ucio kwa ni gutheka ratheka reka tumaundu uguo ndungihota kumuhingira maiko ari to ni mundu mugima na mundu ina inyora ni aguguikia tu ni uko nyumba teno muhingire ndungihota uno mwaririe ukamwariria no horeri kana ringi umuhenererie kaundu aikare no riria gikoro na ni kaneke kaundu koru no ni akura riu karigwo ni ki gitumaga uri muno ni ikaraga ona wiki ta igiro kona eguku arateithia mami wira ukakoragia ni athambirie nyumba kani athambiria mami ndo korigwo te no maiko no athambi indo icio na ni nginya no akurugire maiko urigwo kana we ucio gutakona meciria mega koguo ari arekere akotigitio kaundu kanini tu Ngai angimuteithia tu na acenjie hihi ni mundu hana atia kuri mundu uria ungimuona kwi ndi anyitikaga gutheka weka tu undu uguo gutheka na kaingĩ ehotoranagia burano uguo ha njohero ni athia ehotorete uguo ringi na maburaito uguo mubuto ni akunjaga uko ni akunjite agithie gujia gukunjaga na ti muiro na ti mweru ndagitarirwo ati ni muiro na ndagirwo ni mweru ni wa mwiri mutheri magego make ndari thenya ni fiu mekuo no kwima mwega nyona ta me matuiku kaundu na kuthini mari na mwihoko ni egucoka na mucii ndionaga gukua gwake nyona wagiuka nie ona kwindi ndotaga nake ari haha uguo ndionaga gukua nyonaga agiuka ona kwindi ingirota nake ndimwe ni guikuruka ikurukite hae ngahangi ndini agiuka ta kwindi ndonete okite piu no nikioneki akinya hagicoka na barabara agithie uguo ni nyonaga ari hihi no ko ni mundu wa munyitire ta mundu wa wira twite ndi mundu mwega gicirio uguo tunakwi hindi orite kindu mieri 3 no riria okire ithiri yakwa ni mwega ni aragia riria okire tuikaikara nake ri ndamuria maiko wathiri ateri anjirire nderirwo mundu ucio menyaga ta ni wana gukurwo ugo ta wagau ni atire riganie kiritwa anjirire akijira haice ngari akangurire soda na mugate riu nie ngihaica ngari tugithie ngimuria wathire ku niko wathire akenjania kwa ndathire ri nie twathire na kou ndonde kuya niku aje na kou na moikaraga nau tuikana kundu nyumba mutumia wari na kana nie kundairia ngimwa kwa ria muthuri akenjira tuikara wona akomaga ku kenjia koma giteini ngimona kwa ikariria atia suke uimire ku atia akinjira mundu me waku wokiria akinjira thie pio na thigwito maguru ni mesia makwa makinjira no ko uria wa mutwarite ri onete ni mundu wa wira hiya kinya kuuri akiremo ni wira wa mesite akiono ni mundu tangata kuruta mesire mesiritie riu ateriwa o mana kuthie na uthi kwa nyuma maguru riu anjiraga riu thie pio no thi kwa nyuma maguru riu mundu itoe no kiamberia ari kwa mundu nikio ona ndiciraga no ko ni mundu wa mukuire na njire hana ugu mwana uria wothi atari kana nikionje kana githua one bata kuruguciro na mugima turenda tungimuona kuri ari no tumugire tumwendete muno ona kaba ange tungiamwikire kaburi-ini tumuone uguo ati ni athie twenda kumuona ici nicio ciugo cia andu aya kuri Michael Mwangi wao ucio ni undu nduraga muno toma na kuraraga jata nyamu kana kuhuthagirwo uru ni andu ucio ni undu nduraga na njira nene muno atenia no ngere mundu ngero ingime ni ngania umukite uni no tugera na ajure ka ndimurage ndarutie mwana ucio kuma rukenge na ndimurendere kumire arwari ndakwere arurira miaka 6 no ndie ndamuti ndimutungata ta ciana iria ingi ona githomo giake ni kurio ndarigo ni wa kumwika tona thwa guikara ndi wa na special guku gitui ndamutwarite kuo githianga athi uguo kiona ndarahota gicoka uguo mwana waku uria wothe atari ni waku kani kionje kani githua ni waku angioneka no ngene na no njire Ngai ni thengio ni una mahoya makwa hoyaga oneke uke no ndage na ida ria kuga ndikumuona ndira Ngai ndariho njira Ngai yeho ani ndimwetereire ni no njire mundu wothe ungikorwo ni onete Michael haria hothe ari ni anjire kana amenyithie haria hothe ari
ni kwa makinya makwa na no ndimuone no ndimugire ona igweta ruwera ihana kaba inge mothe ndimugire ario kuri andu ige kife andu ni matikagira andu advantage tono wone mwana tocio tone tari mundu o uguo boreri ringi umuhure kana ringi okia kuhoe kindu gia kuria tondu wanakora ringi mundu ni muhutu onakora turutaga wira nyoka ni akuhoya kindu gia kuria we wambia kumujaji kana jaji mundu tondu wikane ni maiko witu ara hau wa gukora we arenda tu umuhe irio tondu nangi hari agikorwa ri maiko thaici tairu gikonimite area ya Murang'a ndangihota gwicokia ko ingihoya mundu ungimuona na kabatuhurire thimu kana gwethe umucokie muci Njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ mwena wa Kahuhia Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Michael Mwangi Mucheru ũrĩa worire mĩeri ta 4 mĩthiru na ndarĩ amenyekana na kũrĩa athire nĩ twatarĩrio atĩ ena wathe wa meciria no twĩke ũndũ wa bata mũno tũngĩmenyithia famĩlĩ ĩno na nĩgetha gĩkeno gĩcokererie mũciĩ wao maroiga atĩ matiganĩire nĩ tondũ nĩ marabatara Michael Mwangi Mucheru angĩkorwo athire kũ.